Thibitari wa Gashororo uri uri gicigo-ini kia Juja na uri ukoretwo uri gikiro kia level 3 ndukoretwo uri na uteithio kuri aikari a Juja aria marathiaga gwetha urigitani icigo-ini ingi cia kaunti iyo ona nja wa kaunti. No ica-ini kwi gavana wa Kiambu ni ariga kwanirira thibitari uyu ni ukurorwo na wambiririe kuheana motungata ma urigitani kuri aikari, kiraniro giake riu gikihinga kuona riri waguo ni wambiriirie gucokereria. Inawezekanaje kwa sub-county 12 zote za kaunti ya Kiambu peke yake Juja ndio haikukuwa na hospitali ya level 4? Juja mzima. Sasa mimi wakati nimeingia pale, kazi yangu ya kwanza nimechukua hii hospitali yetu ya Gashororo. Nikaambia hao watu hiyo hospitali ya Gashororo, hiyo hospitali itakuwa kama zile hospitali zingine zote za kaunti ya Kiambu. Umwe wa maundu maria matumite ohingwo ni kumana na wagi wa ugitiri kuona ndwari na rugiri ona kana kihingo. No thutha wa rugiri gwikirwo motungata nginyagia mathaini ma utuku ni macokereirie. Thibitari ni marambiriirie riu guthondekana muthenya na utuku. Gutire hindi muikari wa itura riri angiuka acokithio ati gutire ndagitari. Riu ni mararuta wira o muthenya. Thibitari uyu utanyitwo kwambatirio gikiro-ini kia level 4 undu uria gukinyanira thutha wa waki uria utanyitwo kwambiriria gutigirira kuri na nyumba ya atumia kuherwo ciana ona thieta. Tucoke twikire aruti a wira a kuigana undu ati thibitari no irikoragwo irugamiririre yo yenyewe na igukorwo igitungatira itura riri na matura maria marigiceirie matigocoka guthinika ringi na matigacoka guthinika ringi. Kuhinguka gwa thibitari uyu ni utheri moneku makiria kuri aikari aria kwa ihinda iraya marakoretwo magikaya tondu wa kuraihiriria kwa motungata ma urigitani, itanya riao riu aria ati mubango wa thirikari ya Kiambu ni ugukinyanira. Girifotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.